hingie iria mwerirwo ni atongoria mwathurire mwaka wa 2013 tone ngoririkana mwokiririo utuko muno mugikiriria heho nyingi ya rucini na mugikiriria nginya utuko kura cigetarwo maundu maria mwerirwo ri ni maigana mahingetio ucio niguo muoroto wa tabarire no o wa keri rucini haria twitaga mugeni mwananchi mugambo wa Wanjikũ no nayo ria twirorera no uri ukaikarira giti giki giikarirwo ni Sylvester Gakunga wa Waibara muikari wa Gatondo North Kiambu County ciraniro ni cigana muhingirio kwanyu ni aria mamwereire tondu ni mwathurire MCA ni mwathurire mubunge ni mwathurire mundu gwetwa atia women rep ni mwathurire senator ni mwathurire president ino ucio ngetwathurira na governor yes yambiririe na president maundu maria atwiriire igwita karia Kiambu kana Wanjikũ ni mumonete ti mahingu no ni turakiona to a certain percentage ni makihingite mamwe over 65% turona ni mahingite na ni tureciriria the next maybe 20 or 30% no ikihinge within the next few months. Aya ucio ni president tuka kule governor governor nake twarugiriria na ni wega kwaria ma tondu kaingi na kaingi andu a Kiambu matienda kwirwo ma ni hari andu matenda kwirwo ma he percentage itenda kwirwo ma ni arutite wira na tamu ira twamuheire tamu ya miaka igana miaka 5 tumuhete tamu ya miaka 5 neta kuga ona riu ario wira-ini koguo tutingiota kumujajira miaka 3 weterere arikie niguo tuoe wira uria arutite riu tumugage from there mundu ucio ngi Wanjikũ athurire etagwo senator na onake hario maundu aranĩire ni amwikire senator ni wega kwaria ma tondu senator ni kaingi ndimuonagira kaingi tumuonagira news-ini ngionete wira arutite munene o tiga hindi njiriga kuona etite governor kuria gikaro gia senate kwina ga problem no tutifiraga kaba kwaria ma tutifiraga presence ya senator na ndigwiciria no Kiambu gwiciria ni kaunti nyingi koguo hawira ona ndingikwira wira uria arutite mundu ucio ngi mwathurire etagwo women rep Wanjikũ ni amuonete tikaingi na riu ngiaria ni hakwa tarudie ndikimuonete ringi guku TV-ini no in terms of wira ikuigua njiguaga no ndi ndona wira uria akoretwo akiruta mundu ucio ngi mwathurire mundu wa gatano etagwo MP nionekete itura nionekete na ario wira-ini ni turona he wira ura wi ground ya mathukuru no turakiona ni marakwo na hau niho ngukwirite andu acio tukama gauge kuringana na wira uria marako marutite in 5 years not 3 years koguo angikorwa atarikitie kana atahingitie ciraniro ciake mwaka wa 2017 haria tamu yake gathirira hidio niguo twagirwo guka na all sorts of propagandas otherwise hario angi akihotete taru for example ni kuri na former assistant minister uria wari MP onake we have a lot of respect with him tondu nake hakiri okaundu ekire Kariukiwa Mwiruri hena uria wake mweheririe mwecimwa Waibara this is my brother Waibara ni wanyu ni my brother okay na hakiri wira nake akirutite koguo andu acio tungi moya mari atatu Kariuki itha wa Mwiruri Waibara na tuoye Kĩgwa Njenga riu hindi yo no after 5 years uyu ambe arekwo arekie tondu nao ni marikitie tamu ciao niguo tuoye wira wa Kĩgwa wa mwecimwa Kĩgwa wa Waibara na wa Kariuki wa Mwiruri to evaluate tuone kana oni arutite otherwise right now wira-ini ni arekwo arikie tutikamo criticize atarikitie wira nigetha tukiuga ndarutite wira ni tugakorwo tukimukompea na Waibara tukamukompea na mundu gwitwo Kariuki otherwise as far as we are concerned andu acio mari atatu ni marutite wira tiri mundu ungirwa ati ndari kaundu ekite no tuka evaluate after the dissolution of parliament oni hega hakureka mundu arutira ihinda riria ahetwo mundu ucio ngimwokiria guthura rucini tene ni MCA MCA wa Konyeta Kimani Kimani wa Gaceere ni muthuri murata witu muno na muthuri utatiraga hindi iria kwagia na bata
niĩ nĩ ndĩmuonete. It's also good to talk the truth. Nĩ amũrũgamĩrĩire ũrĩa kwagĩrĩire. Both in parliament nĩ atũrũgamĩrĩire. County assembly good enough. Nĩ atahĩte akĩrehaga mang'u. Tarĩu ũngĩrora kuma njĩra tũbara kwanja rĩu twa hau hau akĩingĩra tũtiarĩ maramu. Na rĩu niĩ tondũ nĩ njeraga kwao nĩ nyonaga maramu hau hau. Ona gũtuĩka hinda kĩrehete gakĩrĩkĩtie ũhoro wa bara ũcio nĩ ũrathiĩ rĩngĩ ũkamũreheraga problem. Nĩ tũrahope within the next few months angĩkorwo nĩ ekwenda gũcoka gĩtĩ-inĩ nĩ egũkorwo arĩkia hau hangĩ. Otherwise nĩ tũmuonaga maũndũ-inĩ mũthuri ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũkamwaga ũndũ-inĩ ũrabatara attention ya MCA na tũngĩmũhe onake time nĩ tũkamũjaji after the term yake yathira nĩguo tũhe acio angĩ twakĩona ndana perform. Rĩu kũringana na ũrĩa wanjokerie Bona Gakunga he andũ arĩ ndona kũringana na ũrĩa woiga mũtamonaga senator na women rep. Tatũhe maoni maku kana ũrĩa wanji kuugaga igũrũ rĩgiĩ senator na women rep. System ĩrĩa katiba ĩrĩa ngwĩciria tũrahũthĩra Bwana Kamau icio nĩ ciĩho particularly ũkanyuta kĩu kĩa women rep. No korwo no functions ciao no maheo hinya ona tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩratũma mage mũno ti atĩ matirĩ kuo maraga mũno nĩ kũheo mbia allocations ndũngĩigua women rep tiga nĩ hĩndĩ tũraiguire nĩ makĩheo tũbeca tũnini matirĩ na resources korwo no maheo resources I believe no twanjie gũfeel presence yao otherwise without resources hatirĩ ũndũ mangĩhota gũperform. Nĩ wonaga mwananchi kana Wanjikũ tata ũkĩrwo nĩ mawĩra ma atongoria athiaga gũthura 40% nĩyo ĩkoragwo ĩkĩmenya aya angĩ kaingĩ ona kaingĩ mathuranaga na wave na euphoria na nĩ anĩwe tũrathura na ũguo nĩ tũkwenda kũrectify this time tiga kuga ng'ania nĩwe tũrathura uga ng'ania nĩwe ndĩrathura with this and that reason to kuga nĩwe tũrathura na ndũnamba nginya ona kũmwĩka scrutiny to wathura na tondũ nĩ ũraiguire andũ ũguo nĩguo marauga enda kũmenya mũndũ ũcio deep nĩguo ũgĩthiĩ gũtua matua ũtue matua maku without any influence kuma kwĩ anybody. Yani na njĩra nguhĩ harĩ andũ 10 andũ 6 mathuranaga na rũhuho nĩkĩ wave. According to me this is my opinion mathuranaga na wave na kĩ euphoria. Look at last time no ndĩrabatara gũthiĩ kũnene gũcaria mũhano. Last time andũ aingĩ mathurire tondũ nĩ merwo twĩ thuti-inĩ rĩu rĩu naona makĩingĩra thuti-inĩ. So in the process twaenjira up ũkoraga matũũra mangĩ twathurire andũ arĩa matagĩrĩire nĩ tondũ wa thuti. Ndiĩ kana wanyita Bwana Kamau nĩ ũndũ wa thuti. Ĩyo nĩyo percentage ya ndaiga ĩkuagwo na nĩkĩo hena bata ta ithuĩ aikia a kura a Wanjikũ tondũ nĩ ithuĩ tũkindĩra twĩkĩraga andũ aitĩ-inĩ na nĩ ithuĩ tũmarutaga. Nĩ ithuĩ tũkindĩraga nĩ ithuĩ tũrutaga tũgĩcokagia mũndũ akeyũria wacokio nĩkĩ kana warutwo nĩkĩ kana wakindirwo nĩkĩ after gwĩkwo scrutiny public scrutiny ũkarora mũndũ tiga kũigua atĩ tondũ Gakunga arathura mũrũ wa nyina nawe mũthuri ũrĩa rĩmwe na ndũnenda kũmenya kana arathura ithe wa Mũirũ ũrĩa arathura Kĩgwa arathura gavana enda kũmenya aramũthura nĩkĩ no tiga kwĩrwo tondũ in most cases Bwana Kamau rĩu hĩndĩ ũngĩũka ta gwitũ nĩ ũrakora ateti a rĩu nĩ hĩndĩ mokĩte rĩu mokĩte marĩ othe na propaganda nyingĩ mũno na maheni maingĩ mũno na hatirĩ andũ me maheni ta ateti na most nĩ very sad tondũ maheni maingĩ ona tũramaigua makĩarĩrio kanitha-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai maigua mũndũ nĩ arũgama nyũmba-inĩ ya Ngai akaheana maheni na nĩ ũramenya piũ nĩ maheni ta marĩkũ mũrahenio namo ndekire na nĩ ndareka na nĩ ũndũ wa maitho na wa rũthiomi nĩ tondũ tarĩu ũngiuga mũndũ ta gabana ndaruta wĩra mũikari wa mĩtero he ũngĩkwĩra nĩ maheni ndakĩruta wĩra atĩ na atũreheire kura 30 million no nĩ haima mũndũ na propaganda yake na kũu nĩ gekũmenya niĩ ndĩ mũruu rĩu ũkaigua nginya ona twĩ kanitha-inĩ mũndũ nĩ aragweta kiugo ta kĩu kĩa ũragũri nĩ gekũmenya nĩ ngũkahota. You see some of these politics nĩ hĩtũke nĩ mahinda let us have politics of issues no ti gũthiĩ gũ personalize mũndũ thĩinĩ wa kanitha na
leo ugakoraga andu ni marakuona ke euphoria kia muthemba ucio magathie bakamena mundu uraruta wira tondu ni hoka mundu ina maheni aya he mundu uragu support ha ndona adumira etagwo Hakimu ari wa Gathirwa arauga I fully support mugithura mundu muru ni mukoro mwithina ine arauga I'm proud of you yani ni arakena ni undu uria uraria na uria uragitetera andu hena mundu ajira nguri ati barabara ya Gathaite Miri Jahe nginya Kadakomu hena kiria hena no amemenya ikwanyu barabara ihana atena hihi muigua atari yao no wagiru kumthondeka tondu mutumia semesi ni watagwo Daudi no akurathika na ruga barabara iyo ihana kwale barabara iyo na niho ngwite system ni cia twikire developed thirikari igitithia main road para ici cia kirathi giki kia rami this is the national government okoro dirahikia na cio bara ici cia mifuteti tote ori uri ici cia gwikirwo maramu ikiheo county government na ni turagiciria hihi iteta riu ria MCA waku ni ekurirehe thiini wa nekuritwara thiini wa assembly barabara iyo Gathaite Miri Jahe nginya Kadakomu no riu Daudi akauga atiriri ati we wita mwananchi utige kuga ati kuri na ihinda utire na ihinda no nominations ni ciaga mweri wena wetano hau ugu kuri na ihinda ria kuruta wira mweri umwe ni kindu kindu ndikuga ati ni ihinda kuri ndenda go collect that no mweri umwe no ukorutitwo wira munene muno taru kwa muhano gwikira pareo maramu ndigwisia ni kurabatara mieri iri koguo hari ona ihinda ria kuruta wira miaka ikatiri hindi miaka 5 ngitwe ina ni ire kwethire nigetha angikorwo ta MCA waku ndakirutite wira riu hindi ono agicenjio koguo ndenda go collect ati time ndaiga ni kuri no 1 to 2 to 3 months it's a lot of time something can be done aya ena mundu etagwo Moi Watuas no kuma kuria Gatongora ward gwiciria Moi nego caria ndego caria okawaria cia Gatongora tondu mugeni uria twina ke hihi no age gukorwo agitaukirwo muno ni uhoro wa ward ya Gatongora no Moi arauga ati ndarona ta kuri wira urutitwo ni thirikari ya county ya Kiambu no ifarawe arauga kwanyu wira ni murute mundu cio wa Gatongora taiga wira gwitu kia tene murute no ni tuona ni urageria kurutwo tondu to be very frank and to be very sincere na kwaria mabere ya Ngai gutire hindi thirikari ya county ngia ciringi milioni 3 gukerehe ambulance thiini wa Igegania sub district hospital ya gutwaraga arwarira rwitene ni marakuagira hau o expecting ni no juge wira ti murute riu hihi no ukorwo ti murute Gatongora no ndaria uhoro wa gwitu ndathirari ndironire still kuri ona tundu turarithia nginya githunguri koguo that hatred ya kuga ati system ya government ira na twinayo kana kuhura thirikari ndiraruta ni tuma encourage niguo ma perform wega no tikugaga undu uronekana na maitho ni wirwo ni ure undu muragania naguo Sylvester Gakuga wao ifarani ati your brother ni muteti not ati ni uramu support urauga ona kigirirwo gicugini ukogoria wigitini aheo ihinda arutire andu wira ti andu ngi mahana uguo ati wina brother muteti no ndu ni mwana wake ona ti akindire mwana wake what I'm saying is he is my brother but this is a different scenario altogether na diega ati darutire wira ni arutire wira tondu aingira 2007 ni twakionire heto maundu twajia gucenjia urimwe wagwa ugira atiriri your brother ni arutire wira Kariukiwa mwirore ni arutire wira Kigwanjaga ni araruta wira na tondu othe atatu ni maracaria utongoria wa Gatundu North o mundu akarorwo ihinda ria kiarutire wira uriku ateithire mundu wa Gatundu atia uguo niguo ndiraiga na ndaiga atiriri wira urathimwo na miaka 5 ni arutite yake na ni juni akirutite kigo nake miaka 5 ndithirite mundu gwitwo Honorable Ithe wa Mwiruri hario kahinda twamuhete nake akiruta na tondu andu acio me field those people belongs to Gatundu. Kiuria kingi kimwe hihi ni gatha turikiririe thini wa kaunti ya Kiambu kwina governor uria wigitiine ni kuri na andu angi meyumirite maracaria giti kia governor ni kuri na mheshimiwa Ferdinand Waititu ni kuri na mundu etagwo Dr. James Nyoro na ni kuri na mundu ugwitwo Gakuyo
andå acio ana ndagweta mana ikarä gä tä kä u ikarä ire wä ta mwananchi kuma Kiambu County å rona atä a kana andå a Kiambu maraigua atä arä a mekåigua andå acio meyumä rä tie andå a Kiambu kå ringana nä mathikagä rä irie nä divided må no tondå tarä u gabana å rä a twä nake nä å ra nä we incumbent nä å ra andå aya angä othe mokä te nä getha meheria å rä a koguo å rä a nä defending champion na rä u hatirä hä ndä ona ĩmwe mangä rå gama maheane wega wake no ithuä tå rä mwananchi wa kawaida reke tu tondå twä na maitho ngwä cia nä kä o Ngai atå hete maitho må ndå makuona this time round tå tirenda kwä rwo atä ng'ania hiana ngwä twaheirwo nä Ngai maitho na tani nä ona ndä na mana makuona å guo rerwo kana nä guo rä u tå rore kana he wä ra å cio wä horitä te nä getha tå menye kana ndå tå gå kindä ra na tuona nä we tå må kindä re tå tige gå thikä rä ria propaganda wona tuona tondå andå acio othe nä tå moä nä tå ä bandä ra andå aititå mahinda marä a akoretwo Nairobi gati må thuri må ru tå ngä kä må compare tuone no ahote gå perform better tå kä må nengere still no tå rore må no nginya ona wä ra å rä a må rute tå tige gå thikä rä ria propaganda kä å ria kä a må ico rå cinä rå rå 2017 nä roka tå tigä tie meri mä nini må no meri ĩnana tå thurane gwä ta mwananchi arä ria wananchi arä angä Sylvester Gakuga wa Ifara å kwenda andå mebange atä a kana mageka atä a mwaka wa 2017 muthenya å rä a twakorwo tå gä thurana mweri-inä wa ĩnana kwambä rä ria na mwananchi må ikia wa kura tani må reke rita rä rä tå gä thurana please tå thurane ti tondå å rä a twahå na nda tå thurane with a lot of care and caution tå tigathiä gå thura må ndå twä rä te atä å cio nä gå tå teithia tå tuä ke andå a gwakorwo tå kä rira tå tikaime kwa ngui ndeani tå thiä kwa ngui ä rameria kaba gå ikara kå rä a ndeani å kä ra gå thiä kå rä a reka atä koguo tå rore ona history cia andå aya mokä te nä guo tå maheite tå rore history nä very important tå rore history ciao tondå ndikuona å rä a å ngä korwo atä å rarä må ici ira nä wahonoka å må thä rä u ningä ndå rä må ici koguo tå rore andå atongoria mangä tå teithia na still å ndå å ngä enda kuga siasa cia Kiambu ithuĩ tå timenyerete cia mbara propaganda kå rå ithania andå ithuĩ ndeto ä yo tå mä onaga na haha rå gongo rita rä rä tå gä thurana tå kå rora må teti å rä a å raheana må ndå arå gama nä aheane ciake nä atige kå hoya kura na rä twa rĩene aya å cio nä Wanjikũ warä ria kä arä rie å rä a Wanjikũ akorwo agä thiä gå thura må tongoria rä we mwene ateti na inyuä nao nä njå nä må gä thikä rä irie tå tikwenda ciaca cia irugi tå tikwenda maå ndå mangä tå rona atä ateti nä marathiä fashions tacio cia ira makarwaga mbere ya arä a maramathura that's one of the worst pictures na ithuĩ andå a Kiambu nä twä harä irie gå thura andå mena thayå na andå mena ranguä njä ra njega warå ga maheana å rä a å kä te na å rä a å ngä kä ra andå a Kiambu na ona he kabuku tå renda kwandä ka na andå angä tå rutaga kawä ra nao kamenya ciaku nä tå kå må he kabuku kau må ke må gå re kabuku kau karetwo menya ciaku tiga kå rå gama kwa we nä å rarå gama ngabana å tindi å gä tå he cio cio ngä tå he ciaku tå tikwenda kå igua ciene twä re å rä a we å ngä hota gwä ka nä å rä a wä kä te na å rä a manifesto yaku rä u tå tikwenda politics of cia irumbi kana cia propaganda we are there politics oriented na politics cio no thi wa na mbere otherwise Kiambu tutikwenda mbara kabisa thengio muno asante sana wenegwa ucio tagwo Sylvester Gakuga wa Waifara na kabuku gakiuma urikanaga wa Kea Coffee no nginya kabuku karetwo menya ciaku tigana na ciene ciaku nderetine ya njoya umuthi tukorwo tukirora Wanjikũ umugambo wa Wanjikũ kiumia giukite tugucaria Wanjikũ kuma Nyeri nake akiatwire kwao kuhana atia nä tå gåcokera tabarä ä no thaa 8 nginya thaa 10 cia hwainä ithaa rä rä Njoroge wa Githĩnji å ka no nä thutha wa kwä nä rwo nä Samido Njoroge wa Githĩnji arä ngä ra na tabarä ra ya å rä mi na gå korwo na ageni erä Jeremiah Thuku å yå nä må taramu wa å rä mi na Lucy Kairebi å yå nä må rä mi tå kä rongoreria å horo wä giä å rä mi å rä na kä guni niä ndithiä te ndä o gå kå njätagwo Kamau wa Kamithea.